Igira. Madam. Mwe haki. Yes. Ici nĩ njega mũno. Ona ndatũmana na lead architect witũ oke nĩgetha mũcemanie. Thank you. Ndenda kũnyite guoko so that you can move to the next level. Thank you, Muno. Thank you. Thank you, madam. Kotaranyita thimu. Asha. Ti mũndũ wa bata. Madam gũciragia nona bedroom ĩno no tũke tũmĩige mwena ũyũ na yo kitchen ĩrĩ mwena ũyũ tondũ Jata! Jata! Wadhiku. Ndukae kwĩingĩria thĩinĩ ũngĩ atĩ nĩ ũndũ wakwa. Njoki hena ũndũ ũmwe niĩ ndĩrenda ũnyite. Towe tu ndĩrateithia. Maũndũ maya ũrona ngĩka ndĩreka nĩ ũndũ wa nginya mathenge. Nĩ ũrona nĩyo marahingĩcira ithe wa mathenge ha nginya arate mbaũ. Rĩu nĩ tũkũhotana na tũtirĩ na mbeca. Mbeca ticio maũndũ mothe. Hena bebe ĩmwe ndĩrahoya ũnjĩkĩre. Iri kũrani no ndĩrakwĩra ndirĩ mbia. Ndirenda mbeca. Cũcũ akũria kũrĩa ndĩ. Ũmwĩre ndatwarĩra customer ciakwa order ciao. Jata. Enyagatune mbomokanera. Ndaikarira gitita giki ukamenya ndino kaithako ni dereva na to dereva yaku ni dereva yaku nene dereva ya mugiri Mwana ngakigwa ngiongithia wona ngĩcuha tũtinoka gũcuha ngakurehera mugithi propa wanake ngũkwĩra atĩ wendo nĩ wendo ni mũthenya wa Friday kwambĩrĩria thaa 4 na nuthu cia ũtukũ tũgagũtwara nginya gacũmbĩrĩ ka mwago niĩ Joy wa Macharia na niĩ DJ Mark Jordan Msafiri na ni mwingine wewe na Friday na shoke tukurehere tige semanie netogie kariko wawa igwetaga baby kare kerani gorike wa maka ina nethe yakwa na jidagwa rani kumaitora ria baria Prince ari umwe hari mamilioni na kuongerera ari ndagitari munene thiini wa tauni wekereire arwaru akikuri maundu mothe weru ni wona ngari yako munene maratathi undu ungi riu nie ndire munene ndi ndagitari enyagatune mbomokanera.
Wabisira bujiro wiko. Ando gejera. Nago kwa bisi hada kirabu. Nedo ichi. Na mwene ore oge mamigo nake aikaira na thoito. Ijarije nake kumuigata. Taito shahado bashiko. Sata. Shirahiru ciothe rira kurabunjirwo guku. Kiurajira we. Mom, ni sorry muno ni ugo gwaririe rucini. Akorwo Gateru ndarakena ndi guku no thie. Ndiraigua wega mugikararania na mwana waku ni undu wakwa. Nyumba ĩno ti ya Gateru, nyumba ĩno nĩ yakwa. Taru ithi nduona nĩ oima ndangĩteithĩka athi ũguo arĩ o mũrwaru. Tanjĩra atĩrĩrĩ njateko athi gũtwarĩra customer irio. Customer ũrĩkũ? Ithe wa Mathenge. Na ithe wa Mathenge ndaramugire ndekwenda kuona njata hakuhĩ nake. Nĩkĩ ararega kwĩikaria? Kana nini itanaigua wega ũrĩa ndĩrwo. Excuse. Oh, hello. Kwa natia. Jambo. Karibu Iganjora Investment. Githima gitahwaga. Jitagwe Fantas. Gutithete muthuri. Ndiretha haki. Haki. Ni muruti wanyu wa wira uyu mweru. Na wewe yu. Ndiri kindu tanguonete tusamanitie ku. Anokoro no kinyonete handu ona yo mwe haki. Chata. Kumbe mambo kwa natia. We tumeja. Kibi. Gateru, niki kiuru nawe. Wehire the wrong documents. Rĩrĩa wathire kũbunja kũrĩa kwa mĩgũnda. Ũrenda ĩka ciakwa igana ciũre. Na nĩ ũĩ wega hau to mũgũnda tu. Boss, no jajura wena cira witũ. Ũtũkuona njĩra boss. Thikũ icio na thimũ nduoyaga. Nĩ wĩra kũingĩha. Rĩu woka njĩra ĩno yothe gwĩka atĩa? Na nĩ ũrabunjire wabici ya Iganjora ya Karĩma-inĩ? You mean wabici ya Gateru? Rĩu njata nĩkĩ wendete kwĩingĩria thĩna-inĩ ũguo? Nĩ ũndakaragia ĩ.
Renda undehere title deed ya Njoki kuma ofisini ya King'ori. Ati? Boss, ndamenye uratuwika. Angĩkorwo jaji ũcio ndangĩhakĩkarĩka tũtangĩthiri na mwene mũgũnda. Gatero tiga mĩbango ya wana. Tũngĩrĩ na mũndũ ũcio nĩgĩ tũgĩkorwo twĩ first suspect. Tũgwĩka atĩa? Niĩ ndĩrona ũndũ nĩ tũthiĩ tweherie wĩira ũcio wĩ hau mũgũnda-inĩ. Yani jata ni hindi ndirambĩrĩirie wĩra. Rĩrĩa ũrenda riski maũndũ mothe. Nĩ njũĩ nĩ riski. No hatirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩteithia Njoki no tũmwetheire taito ĩyo yake ndakaingatwo mũgũnda. Ta rĩngĩ ona waingĩra ofici-inĩ ya kĩmũndũ kĩu nĩ ũkorana na maratathi mathĩngĩ. At least for once tũmenye kana nĩ atwarirwo maju. Sis. Niĩ ma ingĩrĩ na ũndũ ũngĩ ndingĩatinda ngĩgũthumbũra. But I want you to do this favor for me, please. Tarĩngĩ ona kanya gaku ga kuona wĩra gũkũ ndwarĩ o wone mbeca ciaku tu. Ndugaga maica maku mahana maku Inesta. Wĩteithie no teithie andũ akwanyu karĩma-inĩ. Tondũ tũngĩaga ma kũrũgamia andũ aya thaa ici nĩtũkũnyarirwo na niĩ nĩ ndarega. Niĩ ndigwĩtĩkĩra. Sitakubali. Kiugo gĩa kiumia gĩtheru ũkĩreherwo nĩ Rurumuka. Aramithi Thure. Muoroto ũrĩ rwendo rũrĩa rũtungataga. Yesu nĩarĩanagĩra nao akamathambia nyarĩrĩ. Mwathani nĩatuĩkaga ũrĩa ũtungataga. Thĩinĩ wa ũtukũ ũyũ mũtheru, wendo nĩũtaũragwo na njĩra ingĩ njerũ na ndikĩru. Thiĩ o nawe ũgeke ta ũguo. From the outside, it is this structure that bears the scales of a 62-year-old nation. This one is Kipande system, a container that was used to keep the identification and traveling documents of Africans. We have migrated archives, the ones that were repatriated from the UK. This information can be accessed upon requisition. The only information that can be accessed should have been stored for a minimum of 30 years. These files are stored in vaults located in the basement levels. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Muriega, njĩtagwo Peter Gichuki, Chairman Top Carers Kenya. Nĩoĩ aikari aingĩ a gũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care.
Undu uyu ukinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya. Mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers, kana tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Hihi tũgũkorwo wonaga ũrĩ ũndũ mũritũ mũno kwĩgĩra na ngari njerũ? Aca, nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Rĩu Maridadi Motors Sacco nĩ marakinyanĩria kĩroto gĩaku gĩa kwĩgĩra na ngari ĩrĩa wĩriragĩria. Ũrabatara gũkorwo ũrĩ memba wa Maridadi Motors Sacco handũ ha mĩeri 6 na ũkorwo ũcĩvĩte nuthu ya bei ya ngari ĩrĩa ũrenda. Na ithuĩ tũkinyanĩrie kĩroto gĩaku gĩa kwĩgĩra na ngari njerũ chwa hatarĩ na stress. Ĩni, ngari ya kĩroto gĩaku ĩgwetereire ũmũthĩ kwa Maridadi Motors Sacco. Ndugeterere rĩngĩ kũiga mbeca itekũigana. Ambĩrĩria rũgendo rwaku ũmũthĩ. Tũcerere Kiambu Road, Ridgeways opposite Total Petrol Station. Kana ũtũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0709 888 333. Njũĩ ndi mbere ya Ngai ona rĩu kwĩ maũndũ ũmũthĩ na ũndũ wa ũthamaki wa Ngai megokinya mũthia. Kiumia gĩkĩ nĩ tũrurumũke hamwe thĩinĩ wa Rurumuka. Tũheo kiugo kĩa muoyo nĩ Bishop Peter Gatimo kuma kanitha wa Apostolic Faith Church Bahati kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2. Rĩu ũmũthĩ hinya ũcio wariũkirie Jesu nĩ mũkũwona. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. Ai, ukorora ũguo ndirakĩmenya. Kidogo tu. Goko nĩ kwa werekererie the best urban vernacular show kuria tukurehagira local and international artists. Ni mbaya? Yes, oro hau twina kindu twitagwo Battle of the Arts. Ha tukurehagira taranda cia mithemba yothe. Na ndukariganirwo trending topics na gossip. Eyo selector. Odoge tugakurehera Buster Move in a mixes mwaki. Nigeto DJ Quiver. Na nigeto Nono. Hadisi ya manake tall, dark and kind. Nyitanira hamwe na idwe each and every Saturday. Kwa jedha inya sio tuko. Nyedha dhita. Party Masters. Ino ni shesheni ya Inoro TV. Maria tukuharĩirie Inoro thaa 3. Vita na maskini ni wa nini? Unapigana na maskini kwa nini? Wewe Kasongo, kama lazima upigane, si upigane na ligi tu mtu wa rika yako. Harambe! Harambe! Atongoria mũng'ethanĩro gũtetia president kumana na ũmomori wa thoko ya Gĩkomba. Makanika thika kururungana thutha wao kũrio mathame harĩa makoretwo makirutira wĩra. Ati niwachane na watu ambao wamenifanya nikakuwa rais, niwachane na hawa, kwani mnafikiri mimi ni wazimu? Haiwezekani hiyo. Watafute kazi nyingine ya kufanya, mimi niko hapa na tutakutana na hawa hapa.
Niguo kana tiguo? Namba itakuwa namna hiyo. President Ruto kuga ari na makirima nigigakorwo thutha wake githurano-ini twerekeire. Na thĩinĩ wa ng'ano cia nduthi nĩ tũgũtarĩria ũrĩa ahũthĩri amwe a nduthi manyũrũragia jeshi ya nduthi. Katha cia mwanya ni kunyitana ithuĩ thĩinĩ wa mohoro mataũkĩrwo tũgũkũmenyithia marĩa mothe mahanĩkĩte kuma rĩrĩa gũthererũkire nginya ithaa rĩrĩ cihandĩte wega thaa 3 cia ũtukũ. Niĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki na tũrĩ hamwe na Stanley Kinyanjui arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko. Komishoni ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩ ĩrathiĩ na mbere na meharĩria ma gĩthurano kĩa mwaka twerekeire wa 2027 wĩyandĩkithia wa kura kĩmumu nĩ hĩndĩ ũrathiĩ na mbere ya IEBC ĩkĩhungura nginya matũũra-inĩ gũtigĩrĩra aikia a kura aingĩ ta ũrĩa kwahotekeka nĩ makorwo makĩyandĩkithia mbere ya gĩthurano kĩnene twerekeire. Itanya rĩa IEBC nĩ aikia a kura milioni 28. Itanya rĩu nĩ rĩgũkinyanĩra. Nĩ tũgweterera tuone ũrĩa komishoni ĩyo ĩgũthiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria. Ĩyo nĩyo taũkĩrwo itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Tumenye ũrĩa komishoni ĩno ĩrathiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria igũrũ rĩgiĩ gĩthurano kĩa mwaka twerekeire. No ta mũtugo mbere ya tũkinyĩte hau tũtiamba tũkũmenyithio mohoro marĩa mangĩ tũrĩ namo torĩa mahanĩkĩte. Atongoria a mũng'ethanĩro thikũ igĩrĩ thutha wa kũmomorwo thoko ya Gĩkomba nĩ macakaĩte hamwe na onjoria kũrĩa makomithĩtie thirikari ya President William Ruto makiuga nĩ ĩthiĩte mũgarũ na kĩĩranĩro kĩayo gĩa gũtetera mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ. Mũng'ethanĩro ũkiuga wona waingĩra thirikari-inĩ mwaka twerekeire nĩ ũgacokia onjoria acio othe harĩa matũire. Gĩtonga wa Mbui ouma mũthabara-inĩ wa atongoria acio a mũng'ethanĩro na ĩno nĩ riboti ĩrĩa acokire nayo. Thikũ ya kerĩ thutha wa onjoria thoko ya Gĩkomba ya iratũ kũmomorerwo, atongoria a mũng'ethanĩro nĩ metĩkĩte mbu ya onjoria magĩitĩka gũkũ othe ta mũgagaca. Gĩkomba mnasemaje? Gĩkomba mnasemaje? Atongoria nĩ macakaĩte hamwe na onjoria ya makiuga ikinya rĩrĩ nĩ mũgarũ wa kĩoneki gĩa thirikari ya Kenya Kwanza na ĩrĩa yaingĩrire wathani-inĩ na kĩĩranĩro ya kũrora maũndũ ma Kenya ta iria rĩriko. Wewe Kasongo, vita na maskini ni wa nini? Unapigana na maskini kwa nini? Wewe Kasongo, kama lazima upigane, si upigane na rigiji mtu wa rika yako. Harambe! Harambe! Hii hapa ni kokoda kusema watu wa Gĩkomba wasibomolewe manyumba yao na mahali ya biashara, lakini Ruto akaleta usiku wa manane mabuldoza na kuharibu mali ya umma. Atongoria maugĩte nĩ megũthiĩ igoti-inĩ gũkũrũgamia ũmomori wa thoko ya Gĩkomba na makĩria, na thutha ũcio kũngĩgakinyanĩria nĩ maingĩra thingira-inĩ wa iregi mwaka ũkĩte nĩ magacokia onjoria ya cienderio-inĩ ciao cia mbere. Hii shamba ya Gĩkomba 15.5 acres, tukiingia kwa serikali wiki ya kwanza tutachukua hiyo shamba kutoka kwako tulegeshe watu ya Gĩkomba. Igũrũ wagu atongoria aya nĩ makomithĩtie thirikari nĩ kwagara itua rĩa igoti rĩrĩa maugĩte rĩarũgamĩtie ũmomori ũyũ. Kama Ruto kweli ulikuwa na haja ya kutengeza mto wa Nairobi, ungeanzia kule ikulu ya Nairobi. Wanasema mnyonge hana haki, ati yule mnyonge wa Gĩkomba hana haki. Sisi tuko hapa kusema hata mnyonge yako na nini haki. Atongoria amorĩtie endia na Kenya othe kwĩhanda thutha wao na makĩria ma mothe gũtetera kĩhoto kĩao kuona thirikari ĩno ĩratongorio na ngundi njirũ. Atongoria a mũng'ethanĩro maugĩte magũthiĩ na mbere na kũrũra ihoto cia Kenya kwa mũhiano arĩ onjoria a Gĩkomba arĩa maraingatirwo mũgarũ wa watho. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma thoko-inĩ ya Gĩkomba Nairobi, ĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Thirikari ona kũhana ũguo nĩ ĩteteire itua rĩayo rĩa gũthamia ahũri biacara thoko-inĩ ĩyo ya Gĩkomba
ikiuga ati iri ihenya-ini ria guthondekera onjoria cio kundu kungi kwegega gwa guthii na mbere na wira wao. Akiaria ri kaunti-ini ya Kirinyaga hindi icera ria guthurima tabarira cia uthii wa na mbere, munini wa president Professor Kithure Kindiki ni amenereirie atongoria a mung'ethaniro aria augite no gucogera maracogera onjoria cio riri thirikari ina mubango wa gwaka thoko yo weru. Boni Thuku ni aratariria. Icera-ini riake kaunti-ini ya Kirinyaga hindi ya guthurima tabarira cia uthii wa na mbere nikuo munini wa president Professor Kithure Kindiki okirira mung'ethaniro akiuga ati ni uracogera muingirire thirikari iramethera kihonia gia gutura. Kindiki akiuria onjoria thoko-ini ya Gikomba gukiririria kwa ihinda na niguo thirikari ikorwo ikimathondekera kundu kwega gwa kuonjoragiria na niguo kunina mathina ma kiguomoro hamwe na ma miaki maria makoretwo makimagumira. Nimesikia kuna watu wanachochea wanabiashara ati wasitoke katika miarero, wasitoke katika mazingira duni ya masoko, wakae wakiuza kama wale wafanyikazi wetu ama wafanyabiashara wetu wa Gikomba pale wako Nairobi River. Muto ikikuja inabeba mali, inabeba watu. Augite ati thirikari ya President William Ruto iri ihenya-ini ria gukinyaniria tabarira cia uthii wa na mbere matura-ini mothe, akiuga ati mung'ethaniro no kuhenia urahenia muingi. Ihinda-ini riu ni okirire mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua akiuga ati ni akoretwo akigana uria mutongoria wa kirima indi ithurano-ini nini makoretwo makimukiria hinya kionereria kia ati ndari na uge wothe. Tuliona watu wakijipika kifua, oh mimi ndio mlima, oh mimi ndio naitwa. Wewe ni nani? Wewe ni mtu mdogo, umetukuta kwa siasa. Umeingia siasa tukiwa hapo na ukatuacha. Na tutakaa tutoki. There is nowhere we are going. Kwa sababu tunajua kupima maneno na kupanga kazi. Yes. Hiyo Kierehere pale, Kierehere yako pale mbele north. Tukafika pale tukasema kwa muthende. Augite ati atongoria no nginyagia makoragwo makiheo itio iria magiriire na ti kurumagana kunyororia atongoria thure. Ndereti ino ikinyitwo mbaru ni ambunge aria mamumagaritie na aria maugite ati maguthio na mbere na kunyitirira thirikari. Murenda sarakazi na VPD kana murenda turute wira? Ndina kingi muri muona deputy president yokite guku kurora wira uri urathie na mbere. Oyo niwe wa mbere. Ni moko munyitirira. Hapo Your Excellency ndio nakuja. Najua serikali ya William Ruto ambayo unamsaidia. Muko na mpango ya 28,000 new kilometers. Tunataka Geshogo iwekwe kwa hiyo mpango, tupewe hata kama ni kilomita zingine 200, tumalize mambo ya rami hapa Geshogo. Handu-ini ha Inooro TV. Kumaria Kithega Kabare Geshogo kaunti-ini ya Kirinyaga. Njitagwo Boni wa Thuku. Magana ma makanika aria makoretwo magithondekera ngari ciao garage-ini yoikaine ta Nanasi iria ri tauni-ini ya Thika ni marurunganite magitetie mubango wa kumahamurithia kuma haria makoretwo makirutira wira, makiuga matire na handu hangi mahetwo ha kurutira wira wao. Moses Gige auma thiini wa mururungano ucio kuria Thika, na ino ni riboti iria tuhariirie. Garage-ini ya Nanasi Thika nikuo makanika aya makitie miaki na kuhinga barabara makirurungana kuregana na notithi ya kuhamurithia kuma kiwanja-ini kiria maturagira ngari. Aruhuri biashara guku ni turakarite muno na nikio tukumirite kuandamana ni tondu ni twiritwo tuthame twehere guku, twareheirwo marua Friday tukirwo twehere tuhetwo thiko 14 na marua macio tuonaga mandikitwo mweri 29. Marenda tuthie kuithe turokire. Atumia aria marathera ciana ciao guku ri marenda mathie ku na ni turihaga igoti kuhitia muno. Maugite makoretwo haha kwa ihinda iraya na mationetio kundu kungi gwa kurutira wira. About 40 years haha na haha niho tuheaga ciana citu gia kuria na gia kunywa, tukamarera haha na udecirio na njira citu cigukoro haha nigetha riri cikiige mufano witu. Nikio tukite haha tondu he mundu ugite ni agurite haha na arenda gwaka petrol station. Ucio ukite gutwira tuthiire tuthie ku gugu tutiraima ithu twina Nanasi garage na tunahichi hapa tuguikara guku. Maugite muonjoria mwene kiwanja giki niwe umahete notithi ya guthama ena muoroto wa gukihuthira. Ithuĩ turegete no horo ucio tondu turihaga igoti kuria gwa county na tondu turihaga igoti tutingitikira mundu ungi oke atuingirire unless county government igirire. Tukanete eji ciothe guku no youth
nio aige guku na guku turi andu mendete thayo. Ino ni ceceni ya Inoro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Mũtongoria wa bũrũri President William Ruto rĩu arauga nĩ harĩirie gũkang'ethanĩra na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua kwĩgwatĩra ũnyiti mbaru wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ mbere ya gĩthurano twerekeire. Ruto ũrĩa waririe arĩ Kagere kũrĩa mwena wa ũthaya hĩndĩ igongona rĩa kũrugwo kwa maguta ma wĩtĩkio kanitha-inĩ wa AIPCA augĩte arĩ nama atĩ wĩra wake nĩguo ũkamũtetera gĩcigo-inĩ gĩa kĩrĩma na kĩrĩma kĩmũcokie itĩna rĩngĩ. Kamau Mwangi auma gĩcigo-inĩ kĩu na ĩno nĩyo riboti ĩrĩa tũharĩirie. Nakuja sisi wote thutha wa mĩeri mĩingĩ ya mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua gũkorwo akĩyatata atĩ gĩtaro kĩa gatagatĩ nĩ kĩeheririo nyiti mbaru wakĩo harĩ president. Ruto ũrĩa watinda thome-inĩ wa ũteti wa Gachagua arauga gũtirĩ hĩndĩ angĩtĩkĩra gũtunyũkithio Nyamere kanua. Yaani unafikiri kuna watu wanaweza kufikiria kwamba watanipigia kelele kidogo ati niwachane na watu ambao wamenifanya nikakuwa rais, niwachane na hawa? Kwani mnafikiri mimi ni wazimu? Haiwezekani hiyo. Watafute kazi nyingine ya kufanya, mimi niko hapa na tutakutana na hawa hapa. Akĩarĩria igongona-inĩ rĩa kũrugwo kwa maguta ma mwaka ũyũ ma kanitha wa AIPCA rĩrĩa rĩthaganĩtio Kagere mwena wa ũthaya, Ruto augĩte nĩ eharĩirie gũtigĩra ciĩranĩro ciothe iria ereire mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ nĩ ciakinyanĩra nĩguo ikamwarĩrĩra. Kila mtu apime na kazi yake. Mtu ya kutukanana awekwe kwa kilo yake ya matusi. Mtu ya sarakasi na vitimbi awekewe ratili yake ya vitimbi. Mtu ya kazi kama mimi munitafutie kilo yangu, mimi nitaweka kilo yangu hapo ya kazi. Kwani mnafikiri ati kuna mtu atanitisha? Itemi-inĩ rĩa kũrũĩra ũnyiti mbaru wa gĩtarũ gĩkĩ, Ruto atarĩirie tabarĩra cia mabirioni ma mbeca, akĩongerera na iria irathiĩ na mbere ciongererekeire nĩ ikwambĩrĩrio mwaka-inĩ wa kĩgĩna ũrĩa twerekeire. Mtu anachaguliwa kwa sura ama kwa kazi? Anachaguliwa kwa matusi ama kwa kazi? Anachaguliwa kwa porojo na propaganda ama kwa kazi? Si kila mtu anapima na kazi yake jameni. Si nyinyi ndio mtapima kazi ya kila mtu? Yule mtu achafanya kazi si aende nyumbani. Tulichagua serikali itufanyie nini? Kazi. Je, itafanyaje kazi kama sisi kazi yetu ni kuivuruga na kelele kila siku? Tuache wale wanataka kupinga serikali waendelee, lakini wananchi tuachie serikali nafasi itende kazi tuliyoipatia ambao ni faida kwetu. Atongoria arĩa mekumagaranĩtie na Ruto magĩkaya gũcokereria kwa njohi cia ibango na iria cia ngungo gĩtaro-inĩ kĩa gatagatĩ na njĩra nene, makĩũria president kũmateithia kũhĩtana na kĩng'ũki gĩkĩ kĩrĩa gĩcokereirie kuoha mbeũ njĩthĩ. Watoto wetu wameisha juu ya pombe. Sisi wa mama hata kuzaa saa zingine inakuwa gumu juu vijana wamerewa na pombe sana. Si ni kweli wa mama? Your Excellency, tunakuomba tupiganie maneno ya pombe. Hii pombe haramu, kama tunaweza patia watoto wetu, vijana wetu alternative, wawe na SACCOS, wafanye biashara kama hao vijana wa Mahiga ama hao wanakuza vitunguu pale Kieni, hiyo maneno ya pombe tutaimaliza. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Kagere Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi. Thutha wa thirikari kũnyitana na kĩama kĩa ODM kĩrĩa kiugĩte kĩrenda gũkaheo gĩturwa kĩa mũnini wa president hĩndĩ ya gĩthurano twerekeire, icera rĩa mũnini wa president Professor Kithure Kindiki na President William Ruto nĩ rĩkunderete kũrĩa mũnini wa president acokete gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri. Kũringana na thathaũri a ũteti marauga ũteti nĩ karata na kwahotekeka nĩ ndia mũnini wa president arathima harĩa ĩrikĩire. Toria Gĩcimo Joseph anatarĩria. Wewe Goliathi, umetisha watu siku mingi. Thutha wa Professor Kithure Kindiki kwĩhĩtithio tarĩki 1 mweri wa 11 mwaka wa 2024 ũthũ gatagatĩ gake na Rigathĩ Gachagua ũrĩa weheririo ũtigĩte gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri na ũrugarĩ wa ũteti mũrũrũ. William Ruto ameanza kupura, zingine anapatia ile mtu anaongea. Anatuma mtu ya soprano. Si ndio? Pelekea watu 500 wakunywa pombe na maharagwe. Before you start introducing me to how you look like you don't have a base, oh you don't nani akose base?
Kidiki akoretwo akihurira ndebe thirikari mahinda maingi agitetia mung'ethaniro na kwa mahemekane tarathira akioneka ta muteteri wa President Ruto na bemwe. Wakati wewe ulikuwa mtu mkubwa deputy president, hakuna hata kilomita moja ya lami ulitusaidia tupate. Hakuna hata soko moja ulijenga. Nona kuri oguo thutha wa gikuo kia mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga mwaka muhituku na ODM kunyitana na UDA, Profesa Kidiki nionekete ta atigitwo thi yake thutha wa ciugo cia Oburu Oginga kuga marenda giturwo kia munini wa president ithurano cia mwaka ukite. ODM is in power and we are not ashamed to say we want power and we are going to remain in power. Kuma ngwataniro ya ODM na thirikari ya thondekwo, Profesa Kidiki Sheikuhe nionekete gucoka gicigo kia Mount Kenya makiria mwena wa irathiro, undu uria kuringana na thathauri uronania tari ndugu ya mucii ararimira. Ungeikarira giti kia mundu kina thakame, onayo itikira kuma hau ona thakame oteyo, na kwaga acceptance nene iria agite thiini wa kirimari ni undu gitikiu he mundu mwitu wa stabirwo niguo aikarire. Rugwitwo Deputy Kindiki arorete guikio nja na miario iria araririe Embu na kuria kwa Tharaka Nithi ni kuonania ni mateke ma bude rakua tondu riu kuringana na maundu maria ODM irakorwo egitia maritia gitikiria ikarire. Kidiki hindi ya micemanio gicigo gia gatagati ga bururi rurimi rwake rukiiguika rukihutha riria ararekereria ciugo ang'etheri yake akuma kirima na aria mwena wao makoretwo makiuga ni kuhuthirwo acoke arekio. Tugithii na mbere ndiramenya mwerekera wa miario ya Deputy President ura ikuo thaici kana Deputy President wa Shagulio ni Ruto ni hauko na githina kinene muno kuona ati tugithii mugithurano-ini na miario iria ajia kugora toni yake riu aracenjia ndangithii na mbere gutetera thirikari ekwanjia kurora kandi ciake cia 2027 nioke thiini wa Mount Kenya tondu no umwe wa Mount Kenya no kiria tungikimwira na tumwire uma ati uge kana uga wa mwisho uri na andu a Mount Kenya. Ciuria nyingi ni kana hihi ni riera arathima na ni kandi iriku arathaka na gutigirira ndanate giturwa giake githurano-ini giukite na ningi kana angirora nako niguo agie na uge o ta uria ari naguo kana uge makiria. Ndugwitwo Deputy Kindiki tutingimute tondu gugu kwa Ruto riu wira uyu wa Deputy President angibona ringi no atwekire wakiri wake tori ari haria gabere tondu President Ruto aretho ria gacoka 2027 kirima ni kiregete Kindiki na koguo ndari na value yoyothe ya kiuteti kwi mundu gwitwo President Ruto. Mothe kenda wa ikumi ni ati athathauria uteti marauga o uria gugathie Kindiki ni mwana wa kirima na acoka mucii ndangiaga mumwamukiri. Ningiuga oka amukirwo ta mwana uria wari the prodigal son athinjirwo athambio na aikario thi na aigwo ngina sitting room nigetha ahote gututariria kuria arari na kira kiratumire aume kou no katutigatindirire muno because the past ndigututaithia watu wa Tharaka Nithi. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Gicimo Joseph. Atongoria a gitaru kia Mount Kenya aria manyitaga mbaru President William Ruto ni mathiite na mbere na kuria muingi wa gitaru giki kwa guthikiriria inegene riria maugite rero makuma kuri atongoria a mung'ethaniro no indi makorwo makirora wira uria urutitwo gitaru-ini giki ni thirikari ino na nginya bururi wothe handu waruma. Matongoretio ni gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru, mubunge wa Mathioya Edwin Mogo na senator wa Guthukio Veronica Maina. Atongoria acio ni mahuriire President Ruto defe na kuga wira wake niguo ugatuma athurwo ta president na acoke itena ria keri. Mariti mari kiharo-ini kia Rurie kiria kiri mwena wa Mathioya hindi ya igongona ria kuhura jeki ikundi cia atumia toria Victor Kenothia aratariria. Atongoria aria manyitaga thirikari ya President William Ruto mbaru gitaru-ini gia gatagati wa bururi mathiete na mbere kuhungura matura-ini na gutariria muingi wira uria thirikari irutite na irathie na mbere kuruta. Matongoretio ni gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru moritie muingi kwaga kuhe matu inegene ria atongoria mung'ethaniro no indi gukurira maitho wira wa thirikari ya President William Ruto. Tweorie kana wira ni urutitwo ni thirikari ya William Samoei Ruto. Warora mwena wa Mount Kenya besha iria tuhetiga maheni na propaganda. Aheanite muhiano wa tabarire imwe ta waki wa barabara cia Mau iria arauga no cirathie na mbere gwakwo bei ya kahua na ingi nyingi. Tungirora development ya mwena wa barabara ona ntorore kindu kimwe tu Mau roads mwigai wa Kenyatta kiuma bara yo yari 10%.
Riu omothe hakuhe kurika 80%. Warora mwana wa kahawa ni mwagwetero gwito kahua tutire tuona mbeca iria tuonete Kirinyaga niyo iratongoria by the way. No ritia muingi kunyihanyihia marakara ma uria wari munini wa president Rigathi Gachagua kuingatwo kuma wabici-ini ya giturwa kiria ikarire kia munini wa president, akiuga Ruto agicokirio guku kirima kuri Professor Kithure Kindiki na thirikari iria ri ku andu akirima ni arumbuye. President age kuria gwathire gucokia deputy ndathire Githumo kana Western oire omwe wa Mount Kenya aria amatigirwo thirikari-ini a ministers mari oho no nare marutirwo na majenzi acokirie namba cito iri oho. Miario yake nyititwo mbaru ni mubunge wa Mathioya Edwin Mugo, seneta wa guthukio Veronica Maina na mubunge wa Kirinyaga Central Joseph Gitari. Tuthondeka mabarabara tugekira thitima na maundu macio mangi. Murenda maundu macio mothe meterere ginya githurano gia 2027. Murenda meterere ginya githurano gia 2027. Koguo njikare hau nde itiguo. Ikamagwerereke. Nituguthie na mbere tukiroraga bei ya kahua, bei ya iria, bei ya macani kinya murimi ateithike. Aya othe maritie kiharo-ini kia Rurie tauni-ini ya Kiria-ini Mathioya kuria ikundi cia atumia itanyiheire 100 ihuritwo njeki na mbeca cia gwikuria. Ngiribotera Inooro TV kuma Kiria-ini Mathioya kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Tukumenyithie ciĩgiĩ maguta gũkũ bũrũri-inĩ. Ministry ya hinya wa kũhũthĩka yugĩte petro ĩrĩa ĩratũmĩka Kenya nĩ ya thikũ 16, dithũrũ tũrĩ ya thikũ 19 na maguta ma ndege na nginya matawa marĩa marĩ kuo no mahũthĩkire ihinda rĩa thikũ 49. Kũringana na minister wa kigina John Mbadi, thirikari nĩ kwambĩka mĩtaratara ya gũtigĩrĩra a Kenya matinarika mũhuko mũno rĩrĩ thogora wa maguta wĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo ũkĩambatĩra kumana na mbara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtũngio bũrũri wa Iran. Jenga wa Wambui nĩ aratarĩria ndeto ĩno. Minister wa kigina John Mbadi oritia Kenya matikagie na hao thirikari ni kuingirira wona thogora wa maguta wambatira gutigirira Kenya matirarika muhuko muno kumana no nyihu urio cungiririo ni bara gatagati ka Iran na Israel. In financial year 25-26, the fuel stabilization fund was allocated 25 billion, of which approximately 16 billion is currently available. I want to revise that. It is actually 17 billion is available. Given the expected significant spike in fuel prices, this remaining balance could be used to stabilize fuel prices over a 3-month period, after which the fund would be exhausted if the conflict persists. But, Chair, I want to report that the amount that we need to stabilize the fuel prices to zero adjustments, every month we could be spending about 14 billion. So the 17 billion is not sufficient for the 3 months. Mbadi arauga thirikari nĩ kũrika mũhuko wayo kuongerera a Kenya igoti rĩrĩa rĩrĩhagio maguta kwa ihinda rĩa mĩeri 3 yũkĩte na mwĩhoko maũndũ nĩ megũkorwo mahorera. No kunderu wa maguta thoko-inĩ cia kĩmabũrũri ũkorwo wathira. 60, especially diesel, which is the most significant for our economy. Diesel is most significant. If it was to increase by 60 shillings per litre, if you take off VAT, then that comes down to about 51. Then that 51, then we bring in the stabilization fund. That will be communicated. The only guarantee I would give is that we are going to help support and stabilize prices so that the prices don't increase inordinately. And so speculators out there may not succeed by holding the stocks. Kuringana na ministry ya hinya wa kuhuthika kwa ihinda riri, Kenya ina petro ya komitirika thikũ 16, dithũrũ ya thikũ 19 na maguta ma ndege na matawa mangĩikara thikũ 49. In light of the disruption of supplies routed through the Strait of Hormuz, suppliers are loading from alternative ports, for example in Europe and in India. So our suppliers, especially the ones we have G2G arrangements with, are actually loading in other areas that are not affected, like Europe and India. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga wa Wambui. Riboti ya Jenga nĩyo tũgũikĩria nayo. Wone twacokereria ng'ano cia nduthi
tucoke tutaukirwo koguo ndukagerie guthenga mitambo-ini ya Inooro TV. Goko St. Peter and Ann Medical Center waka twitikitie ati urigiti mwega ni wihokeku na kurigita hatari kubahatisha. Tuhinguraga mathaa 24 o muthenya ni undu wa urigiti wa hinahi na wa njira ya mwanya. Ni twihotorete gukuhe utungata wa gikiro kia iguru wa magego na kuhurwo mbica neo imaging. Kuhuthira ultrasound ya gikiro kia iguru no huthiri wa mbica cia x-ray ni guteithagia gutuhe maumirira mena uma thabari-ini ya urigiti. Ward citu cia inpatient cikuheaga kuiganira na wendo na cio labu citu ni cia kiriu koguo maumirira ni makwihokwo. St. Peter and Ann Medical Center twihorere uratubatara makiria. Kumagara-ine ya kirema kia Mount Kenya. Raha Premium Kavagara na Raha Premium Ngano ndio kibuko yao. Emelok na nana nelele kiyara tanale. Nikanoru kandi kijira niveni zinguru. Anela takage kana na nkero kerenja sietu. Na ukatikana Kilevan Vantin ya Kenya. Igun agenge en member Kavagara Club. Halo, halo, my friendy. Eyo ni thimu yaku hau. Taba omioe guonie. Nwa mioya. Good. It's goody. Reu hora 0704 000 111. Hoko de Fahari Homes Kenya hora otwaro broti de Kethioko de Kaizano kuma Thika Garissa Highway. Hoko kukuleta gukura 50 by 100 no 160,000 na title deed oka Eastern Bypass Igorowa Naivas Kamakis third floor room T7. Leo kiugi atia hanyoka todo chelewa utapata ploti sio yako. Fahari Homes metakanyo. Kupika ni sherehe daily. Pika kama Royco Mchuzi Mix. Pika kama Royco Mchuzi Mix. Uthira Royco Mchuzi Mix hari irio o ciothe ukenere mucamo mwega. Royco Mchuzi Mix, pika kama wewe. Tiga kwandika arare muthamaki wa Yahudi ne kuga araugaga Eloi Eloi lama sabakithani ngai wakwa odiganeirie niki Ciakinya thaa kenda gukigia na githingithia naguo bururi wothe ukiyura nduma nakio gitama kia hekaru gigiatuka. Juma theru tugathie na inyue icora ria njira ya mutharaba nakio kiumia kia iriukiro tukanyitanira na etekia kuma kanitha-ini wa All Saints Cathedral Nairobi. Nitwacokereria na tabarĩra ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Ũkui wa nduthi o ta mawĩra marĩa mangĩ nĩũkoragwo ũgũmĩirwo nĩ mathĩna kĩheri na nĩũbataraga ũtaaramu wa mwanya kũiguithania na mũthii nĩguo kũmba mũthingi mwega. Ona kũrĩ ũguo kaingĩ kĩo kĩa jeshi ya nduthi nĩkĩrangagĩrĩrio thĩ nĩ arĩa maratungatĩra arĩa manatũma amwe mate mwĩhoko kumana na irumi, njino, kũnyũrũrio na nginya kwagĩrwo kĩene kwa rũhonge rũrũ nĩ andũ aingĩ. Tabarĩra-inĩ itũ ya ng'ano cia nduthi ũmũthĩ Julius Kareiri wa Mũnene nĩ atũtarĩrie ciĩgiĩ athii arĩa matuĩkaga mũigua rĩrĩa makuo nĩ andũ a nduthi na rĩmwe kũrikia atwarithia acio a nduthi thĩna-inĩ wa meciria. Nduthi manjagĩrĩria na rwĩmbo no ndĩretha no ndĩrahũra kĩrĩyo ciathira kara kĩndũ kĩũru no mũrimũ ndũire ona mwĩhoko na makahinga na mahoya nĩ ũndũ wa gũtũrehera nginya ũthii wa na mbere barabara ciagĩre na nĩgetha mĩtino yage na business ikorwo njega na nĩ tũinĩra Jesu kũheana gwĩtĩkia. Thingi wao nĩ nyene
tunua na maguru mao ni nyene matioyo ndungi tiga nyene ndirarĩrĩria ciĩgiĩ jeshi ya nduthi ya 2MK Kiganjo kaunti-inĩ ya Kiambu. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Rugano rwa camano ruru wa nduthi ruthaitwo na Tama Muiru arĩ kĩonereria gĩa kĩeha kĩrĩa gĩkoretwo gĩkirĩte nduthi-inĩ, na ona wona marĩ no camba magĩtuĩkania mũhatĩkano-inĩ mathabu ma gũtungatĩra athii ũrĩa moka nĩ gĩthĩna kĩnene. Mũthenya mũndũ arakuua mũndũ harĩa athiaga mũthaiga athiaga kũndũ gwĩtwo Athena, wakinya haraka mũtĩ-inĩ rĩ haroka mwanake haraka best yake boyfriend kuingira guikarira nduthi yake yaje ati ndamuhe namba andumire mbeca ndamwirekira na pochi kuthoma maritwo tu aikarira nduthi na arathi maruta macio tugagira challenges ni icio. Murimu wa meciria uhanite ta mwaki wa runyanjara uria utambaga na mituki uhatikite aingĩ na makiria riu arume na ruhonge-inĩ rwa nduthi uhunguritio ni haranio cia athii na atwarithia a nduthi bara cia kimuciĩ gatagatĩ-inĩ ka mangĩ marĩa matũmĩte jeshi ya nduthi ĩthikĩre na amwe ao magaikara tũthũnũ-inĩ na mathĩna mao. Tukona tigari ukia makio kiene tuli na andũ angĩ 5 makao magikarira maundu macio ni ndicea ati mundu aikona thina ginya muciĩ gwake ni tuhotaga guthie tugaikara thi tukamwariria kuri ungi ukoraga ringi ni njohi tuhotaga kumariria na tukamukona ni macoka raini no kona mundu ni ahota gutuika mundu wa gwiteithia. Ona gutuika ni moneka mari no camba makiruta wira wao o muthenya ucamba uyu rimwe ni utuagwo kĩeha guoya ni athii na riũa rĩtanainama marigĩrĩria mundu ahũndũka gwake arĩ nduthi-inĩ atitikĩte mũrigo wa meciria. Ni tucamanagia na challenges no ukue customer mutware ta Makongo kuria main stage mwakinya mukurihanetie igana agakwira egukuhe 50 no ni undu wa kuona kiundu giki kia nduthi mwambicana na mundu ni tukuithagio murigo uguo ithuĩ tuoyaga jukumu ya ukaiganira ugacoka kiama-inĩ ugoka kera chairman na chairman agatuika wa gubuatirira uhoro ucio agagwitiria nginya mbeca ugatuika wa guciona. Maita mayangĩ ni ukuaga murefi wamukinyia agakwira ni uramuborire no we ona ndana kuriha no muthenya uyu ungi ni ubindagwo gwetha chairman ugetha supervisor ukahota guthie no ukatuika wa kumuikaria thina kumwerethera na agatuika wa kuriha. O kuma kunyamario kuhenio jino na gwicukirwo ni mama maria mageragia kurwa namo. Hari aingĩ ao matierewaga monaga ta tukoragwo turi andu oru no twendaga kũmonia ithuĩ tukoragwo turi andu ega wĩra-inĩ ũyũ. Niĩ nĩ njamanĩtie na andũ uramukua rĩngĩ aimĩte no gũkũ no gũkoragwo na njohi endagĩrio area ici wamukua ukamutwara akakwĩra nĩ egũkũrĩhĩte akarega gũkũrĩha no na hatirĩ ũndũ ũngĩka tondũ mũndũ ũcio nĩ ngina nĩ ingĩra nyũmba nĩwe ũgũcoka ũrakarĩte. Barabara tunajionea hatuna rodi sasa kuna rodi umesimama kwa kumenyesha ungekuwa umesimama hapo unaona street light barazi kwa ziwaki unaona tukisema ndi kuingia huku ndani pia saa hizi pande bado tukisema ndi kuingia huku ndani hakuna security. Security iko chini sana. Gatagatĩ-inĩ ka njĩra iria jeshi ya nduthi ĩhũthagĩra gwĩcokanĩrĩria nĩ hamwe na kwĩyũmba ta ikundi makagĩa na mweke wa gũteretanga merĩ matatũ megiĩ gwĩkũria na ta gĩkundi gĩkĩ gĩa 2MK Kiganjo nĩ maigithĩtie na makagũra ngari hamwe na tukutuku 5 kũgerera ngumbatũ iria macokanagĩrĩria na kũnyitĩrĩra rĩa hatĩrĩria nĩ mũtũrĩre na makĩrĩa mathinĩkanĩte nĩ mathĩna ma meciria. 2MK Sacco yumĩte kũraihu mũno tondu twambĩrĩirie na bikes rĩrĩa gwakuagwo na bikes kuma kona wanu ũka mũthaiga tũrathiĩ nduthi rĩu nĩ tumĩte nduthi kũringana na ũrĩa twathiĩ tũgĩcabaga na members tũrĩ almost members 70 members o mũthenya tũcabaga ciringi 50 o hwainĩ no mwaka mũndũ aige ciringi 50 na nĩcio tũkinyithĩtie haha tũrĩ. Ona kũrĩ ona andũ meno wĩra-inĩ ũyũ
kurio ni yeheji cia ngoro iria cimacokagia muoyo na ni itamburitwo. Nimesalimia Susan Akinyi akiwa Siaya, by now ako Kisumu. Alienda kusalimia mama yake. Niko ithia familia yakwa geithie mutumia etagwo Elizabeth Wakiri, ni housewife. Alio nyumba gũcia ni aranyona na geithie kimwana giakwa gĩthomagira hari Kadia na kau kanini nĩtika kena mwaka na nuthu. Mutumia etagwo Margaret Wanjiru. Mwe mutumia nĩ ciothe ciothe permanent all time. Thengia ya mitage kumingi na ya o muthenya iregeragirwo ni atwarithia a nduthi utungata-ini wao kuri muingi. Jeshi ino ya nduthi yugite itungumanagia o muthenya igite mwihoko wao kuri ngari ino ya maguru meri ira ni mwihoko munene kuri family nyingi guku bururi-ini. Ng'ano cia nduthi kuma Muthaiga, Kiganjo, Thika kaunti-ini ya Kiambu. Njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene. Thutha wa ng'ano cia nduthi nitwacokeria thĩinĩ wa taũkĩrwo mũthĩ tũkĩtaũkĩrwo igũrũ rĩgiĩ meharĩria ma komishoni ĩno ĩrĩa ĩhetwo nĩ watho gũkorwo ĩkĩrũgamĩrĩra kũbanga na gũthũrima ithurano thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, iria ithurano nini kĩrĩa gĩthurano kĩnene na gĩthurano kĩnene gĩakorwo gĩtabanio mwaka twerekeire o ta ũrĩa tũĩ. Wandĩkithia wa aikia ya kura nĩ ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na tũgĩkinya mweri wa gatatũ mwaka ũyũ tũrĩ ona kũrĩ na kambĩini iria ciothe irathiĩ na mbere arĩ hamwe na Tuko Kadi kana Niko Kadi. Kambĩini ĩrĩa yanjĩrĩirio nĩ andũ ethĩ a rika rĩa Gen Z, andũ arĩa meyandĩkithĩtie erũ. Tũgĩkinya mweri wa gatatũ kũringana na commission ya IBC maingĩhĩire 250 na gĩcunjĩ kĩnini tu, ona gũtuĩka wandĩkithia wa kĩmumu nĩ ũrathiĩ na mbere na gũtabanio. Ndĩrenda tũrore kaunti iria itongoretie harĩ aikia aya a kura erũ 250 kũringana na IBC. Kaunti iria itongoretie nĩ kaunti ya Nairobi yandĩkithĩtie aikia a kura erũ hakuhĩ 50,000, ikarũmĩrĩrwo nĩ kaunti ya Kiambu 20,000, Mombasa 15,000, Machakos 11,000, Meru 7,000 na igũrũ na Ikuru 10,000, Kitui 9,000, Murang'a 7,000, Kisii 8,000 na Kakamega 8,000. Ririkana IBC na ntuko tũgĩtarĩria kahinda gatarĩ haraya tũgĩkinya mwaka twerekeire. IBC ĩrenda gũkorwo yandĩkithĩtie aikia a kura milioni 28, no kĩũria kĩnene ta ũrĩa tũgũkorwo tũkĩũrania nĩ kana ona mangĩgakinya aikia a kura milioni 28 kana nĩ othe magakorwo makiumĩra gũkorwo makinyita itemi, kana tugakorwo tuhana ũrĩa tuhanaga hĩndĩ ya gĩthurano kĩhĩtũku kĩa mwaka wa 2022. Nĩtũgũtarĩria kahinda gatarĩ haraya ũrĩa gwathire. Aikia a kura acio erũ 250 gĩcunjĩ kĩa 50 nĩ ĩmwe harĩo nĩ arũme, gĩcunjĩ kĩa 49 nĩ atumia, koguo hatirĩ na ũtiganu mũnene. Harĩ ũhoro wĩgiĩ mĩaka, andũ a rika rĩa Gen Z meyandĩkithĩtie tũgĩkinya mweri wa gatatũ na gĩcunjĩ kĩa 32 tu harĩ 100, no ningĩ ũririkane nĩ aikia a kura erũ. Harĩ aikia acio a kura erũ arĩa makĩrĩtio ũkũrũ wa mĩaka 35 nĩ arĩa tũngĩkiuga ti andũ ethĩ, nĩ makĩrĩte mĩaka ya ũkũrũ marĩ andũ ethĩ, nĩ gĩcunjĩ kĩa 67. Koguo tũgĩkinya mweri wa gatatũ mwaka ũyũ haha tũrĩ, andũ arĩa matarĩ anini, arĩa matarĩ andũ ethĩ nĩ moyaga ũhoro wĩgiĩ ithurano na njĩra nditũ gũkĩra aya a rika rĩa Gen Z kana arĩa marĩ thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 34. Nĩtũkorwo tũkĩgeria hihi gũtarĩria maũndũ marĩa matũmĩte ũndũ ũcio ũkorwo ũkĩhanĩka, ona gũtuĩka andũ ethĩ nĩ manjĩrĩirie kwĩyũkĩrĩria, nĩ marauga rĩu nĩ marenda gũkorwo makĩnyita itemi thĩinĩ wa ũtongoria wa bũrũri, kwĩyandĩkithia ta aikia a kura, na nĩ makoretwo makiumĩra na ihinda inene kana na gĩkĩro kĩnene. Koguo rĩu kĩrĩa twetereire nĩ commission ya IBC tondũ nĩ yanjĩrĩirie mũtaratara wa kwandĩkithia andũ na kĩmumu-rĩ, na wĩyandĩkithia ũcio ũgũkorwo ũgĩtanywo gũkinyĩra mũingĩ nginya kũrĩa matũũra-inĩ. Commission ya IBC yugĩte nĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ nginya macukuru-inĩ ta ma university, ma college, gũkorwo ĩkĩgeria gũkinyĩra andũ aingĩ makĩria. Wandĩkithia wa kĩmumu ũrathiĩ na mbere kwahĩrĩria mwaka ũmwe, na nĩ kuma tarĩki 28 mweri ũcio wakorwo wathira nginya mũthia wa mweri ũyũ tũrĩ na itanya rĩa ihinda rĩrĩa mweri ũyũ ũmwe IBC iratanya kwandĩkithia aikia a kura erũ
maratemera milioni 2.5 na ceceni iri gukorwo ikihuthika ni ceceni cia guikiria kura makiri ya 30,000 thiini wa bururi wa Kenya. Haya, ceceni cia motungata ma thirikari Huduma Centers ona cio ni gukorwo ikihuthika Huduma Centers makiri ya 50 thiini wa bururi wa Kenya. Ririkana ni tugwetire hatu kianjiriria te IBC iri na itanya ria gukorwo ikiandikithia aikia akura eru milioni 6.3 mwaka wa 2027 magakorwo magikinya aikia akura milioni 28 tukiringithania na mwaka uria wari ho hau kabere ya githurano kiria kiariho kia muthia aikia akura mari milioni 22.1 no haria ciothe aria meandikithia aria maikirie kura ririkana aria meandikithire ta aikia kura ni milioni 22.1 no aria maikirie kura ni milioni 14.3 kwa hari na gicunje kia andu milioni 8 aria meandikithire ta aikia kura no mateikirie kura niki giathire na mbere ni maundu mariko hihi matumire andu marakinya milioni 8 mayo gukorwo makiandikithia magaikia kura ona thutha wa kwiyandikithia. Commission ya IBC ni yakorirwo igithurima githurano kiu thutha wa githurano gukorwo gigithira kana gukinya muthia na ici nicio itumi iria IBC yaheanire. IBC yaugire maruru ma COVID-19 mari okuo ririkana twathuranire mwaka umwe miaka iri thutha wa maruru ma murimo wa COVID-19 guka guku bururi-ini. Koguo COVID-19 ni yagwetirwo iri gitumi kimwe undu ucio ni kuhotoma kwa utonga wa bururi. Andu ni maiguaga utonga wa bururi ni hotomete matiari na kirigiriro kia maundu gukorwo makiagira na ni kwari na ng'aragu nayo ni yatumire andu mahaneta makua ngoro andu gukorwo magetigira ngahiha iria ciumiraga thutha wa githurano. Undu ucio ngi ni kwaga witikio na maumirira ma githurano. Hindi yo andu kuringana na IBC tumiri aheanire andu maiguaga ta ona twathie tuthurane kana tuikie kura ri maumirira ni mamenyekete na kau ni kaundu IBC koretwe ikigeria gucenjia meciria-ini ma muingi wa bururi wa Kenya nigetha muingi witikie kana umenye ati kura yao niyo ikoragwo ikihena maumirira ma muthia tondu gutikoragwo na uthogi oro wothe. Haya, ndira tucoke thutha nginya hindi ya githurano kia mwaka wa 2013 andu aria meandikithie ta aikia kura ri mari milioni 14.2 no aria mathuranire mari milioni 12.2. IBC atanyete kungania kana kwandikithia aikia kura milioni 18. Dika neona riu haria tuthiete kuma mwaka wa 2013 ati ona tungiandikithia aikia kura aingi ati hatiakaga gicunje kia aikia kura meandikithietie mekwa ukorwo magaikia kura. Itumi iria ciaheanirwo ni IBC mwaka wa 2022 itihananaga na ithurano ciothe. Rimwe ni hakorwo na itumi ngurani, andu ni marathamirio mawira, andu ni makoragwo mari arwaru, aria angi ni magaga hihi ngari gukorwo makihota gukinya kuria megukorwo magithurana. Itumi ni nyingi no undu ucio ndwaga gukorwo ukihanika. Nera turingithania githurano kia mwaka wa 2022 na 2017 no ririkane giki nikio githurano kiria kiari kana gikoretwo na aikia kura aingi muno aria mataikirie kura ona gutuika ne meyandikithietie. Haya, aria meyandikithietie mwaka wa githurano kihituku mari milioni 22.1 githurano kiria kiariho hau mbere kia mwaka wa 2017 milioni 19.6 no kuringana na ruhonge rwa Dalili korwo andu ariothe mari na ibande ni meyandikithirie ri mwaka wa 2017 tungiari na aikia kana aria meyandikithietie ta aikia kura andu milioni 25 mwaka wa 2022 korwo andu ariothe mari na ibande ni meyandikithirie ta aikia kura nirio tungiakinyirie itanya riria IBC iri nario ria mwaka twerekeire tungiari na aikia kura milioni 28. Haya, mwaka wa 2017 ri mbere ya tukinyete haha no reke tobe turikiririe neno. Haya, mwaka wa 2017 ni kio githurano kiria kiari na goro muno thiini wa bururi wa Kenya. Ithurano iria tukoretwo nacio muno makiria thutha wa gatiba njeru kuhitukio mwaka wa 2010 ni tuko tukiringithania githurano kia bururi wa Kenya na mabũrũri mangĩ matiganite thiini wa thi na muno makiria thiini wa mabũrũri matiganite thiini wa gitaru kia Afrika. Haya, mutaratara wa kuria
andu makorwo makioya ibande ni urathi na mbere honge itiganete cia thirikari ikiuritigirire andu ni moya ibande nigetha makorwo makihota kwiyandikithia. Haya niki gitumaga gukorwo na githagathago thiini wa bururi wa Kenya riria riothe turariria horo wigi ithurano, tondu hari kindu tutakoragwo thiini wa bururi wa Kenya muno makiria hoka na ithurano hatikoragwo na witikio kana tutiitikanitie. Undu ucio ri utumaga tuhuthire mbeca nyingi muno makiria hari ithurano citu. Mwaka wa 2017 nikio githurano kiria kiana corona goro muno thiini wa bururi wa Kenya. Muikio wa kura umwe ahotherire muigana wa ciringi 2,500 nigetha akorwo agaikia kura. Githurano kihituku kia mwaka wa 2022 muikio wa kura umwe ahotherire ciringi 2,000. Mbeca cio no ciaga kuoneka ire nyingi, no riria waringitha ni githurano kia bururi wa Kenya na mabũrũri mangĩ thiini wa gĩtarũ kia Africa na thiini wa thĩ nirio riu urona mbeca ici ni nyingi. Niki bururi wa Rwanda ni bururi munini gutukira turigainie haha mwaka wa 2019 muikio wa kura umwe ahotherire ciringi 112. Haya bururi wa India mena aikia kura aria meyandikithitie 911,000 no muikio wa kura umwe ahotherire ciringi 1,000 gukorwo akiyandikithia. Bururi turigainie wa Uganda muikio wa kura umwe ciringi 1,400. Bururi wa Zambia 600. Bururi wa Nigeria muigi wa bururi wa Nigeria ni makiria ma 200,000 no muikia wa kura thiini wa githurano kia bururi ucio 1,000. na kuria bururi wa Ngeretha ni bururi ukurite na gikiro kinene gukira bururi wa Kenya, muikia wa kura akihothera ciringi 480 no karatathi gaitu ga guikia kura kena maundu mana magutigirira ni kagitire. Iratathi ritu ria guikia kura ni rigitire gukira mbeca citu. Wagi ucio wa mwihoko niguo utumaga tutire ndona maratathi maitu macabiro thiini wa gĩtarũ kia Africa ni gukorwo tureciria githurano ni giguthogwo no mehariria no marathi na mbere na tugieteretwo ni uria mehariri macio megukorwo magithii na mbere na gutambaruka. Tuikiri ona twacokereria tukumenyeria maria mangi turi namo riu wi mutaukire. Are you building? Then you know roofing means you're almost home. At Citizen Duka, we provide premium glossy mabati crafted for durability, protection, and backed by warranty on every mabati you purchase. Box profile glossy, sleek, modern, and bold style. Corrugated glossy, strong and timeless, plus many other reliable mabati profiles to choose from. High quality, weather resistant, a shine that lasts for years. Order easily at citizenduka.com. Select Vintage Mabati or simply WhatsApp your order to 0710-487-487 and we will deliver straight to your site for free. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Riri niyo ihinda riega ria kugura mugunda nigetha ukamenya kuria gutangiaraha. Tariu guku ni Sagana phase 1 na ni ukuona andu ni makite na tukamahe taito ciao. Mugunda uyu ni 50 by 100, kwina mai na kwina thitima, na kuo guku ni Sagana phase 2. Mugunda uyu hutitie rami na mugunda uyu ni ready to build. Thogora ni 900 ukiriha cash na 950 ukiriha na installment. Tuna migunda kundu kungi kuingita Girigiri, Naivasha, Makuyu, Manaja, Embu, Joska na Ibirikani, Kajiado County. No tuhurire thimu namba 0720 76 9999 kana utucerere office-ini citu Kiambu Town, njira ya guthie na Ndumberi. Wama Properties Limited, muthingi witu ni kwihokeka. Kwegera thire wa mehia ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860 *277#. Wanu ndaikarira gitita giki ukamenya ndino kaithako ni dereva na to dereva yaku ni dereva yaku ndone
ndereva ya mũgithi mwana ngakigongongithia wona ngĩcuha tũtinoka gũcuha gakũrehera mũgithi propa wanake ngũkwĩra atĩ wendo nĩ wendo nĩ mũthenya wa Friday kwambĩrĩria thaa 4:30 cia ũtukũ tũgagũtwara nginya gacũmbĩrĩ ka Mwago niĩ Joy wa Macharia na niĩ DJ Mark George Msafiri na ni mwingine wewe na Friday na Friday na Friday na shoke tukurehere tigecemanie netogie kariko wawa ndigwĩtaga bebia umwe tu maundu miri magwa itonga nie ndihota ti maundu magwa itonga na ndingĩitheria ona ndingĩhota aca mami niĩ ta makai nĩ ngũkua mũtumia ũrĩa ũkũigĩte ndigĩtwo nĩ my mother in law Gonande mũrimũ ũcio mũkananie we wenda kuga atĩa ndagũtigĩra imwana Etocokeria tukomenyeria maria mangĩ tũrĩ namo. Namba ya Kenya arĩa morĩire kũrĩa bũrũri-inĩ wa Russia nĩ ambatĩrĩte kuma andũ 10 nginya andũ 16 ihinda-inĩ rĩa mathaa 24. Akĩaria arĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya ũrangĩri wa mĩhaka, Minista mũnene Musalia Mudavadi augĩte ona gũtuĩka acio 16 matioĩkaine kana marĩ muoyo kana nĩ makuĩte, thirikari nĩ ĩrathiĩ na mbere na kũhonokia arĩa marĩ mabũrũri-inĩ marĩa marĩ na mbara. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Masewadi wa Mũrĩithia aratarĩria, andũ 47 arĩa mahonoketio nĩ manyitithanĩtio na bamĩrĩ ciao. Mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya ũgitĩri wa mĩbaka, Minista mũnene Musalia Mudavadi agĩcokia ciũria cia Akenya arĩa mabatĩte mabũrũri-inĩ marĩa marĩ na mbara. Augĩte namba ya arĩa morĩire bũrũri wa Russia rĩu makinyĩtie andũ 16 kuma andũ 10, na ona gũtuĩka matioyo kana marĩ muoyo, thirikari no ĩrathiĩ na mbere na mĩbango ya ũbonokania. The government of Kenya is constantly working to try and rescue these Kenyans, some of whom have deliberately found themselves in these areas. Ona gũtuĩka nĩ ũboro wa gwĩkĩra Akenya kĩeba, minista ũyũ augĩte andũ 47 nĩ mabonoketio gũkũ mĩbango yao ya kuonithanio na bamĩrĩ ciao ĩkĩthiĩ na mbere. In Myanmar, from 2022 to 2026, over 751 Kenyans have been rescued. 615 have been repatriated. 39 were imprisoned in Myanmar for illegal entry and for being repeat offenders in cybercrime. Madam Chair, we help some Kenyans. They are brought here. They use Panya routes and go back. That is how tragic some of these things are. Gikundi gĩa kũrũĩrĩra iboto cia ũmũndũ kĩa Voco Africa gĩkĩregana na riboti cia thirikari iria ciugĩte atĩ gĩcunjĩ kĩa Akenya kĩathire bũrũri-inĩ wa Russia na njĩra ya ngungo. Gĩkundi gĩkĩ kiugĩte kĩeba nĩ kuona atĩ endwa ao arĩa mathire bũrũri-inĩ ũcio mabenirio marathi mawĩra mangĩ ta ma ũtereba na matekũmenya makĩingĩrio rũbonge-inĩ rwa mbirarũ. As voices of many families whose lives have been shattered by the painful reality that our sons were lured, deceived, and ultimately abandoned in a foreign war far from home. Actually, my son went to be a driver, of which I can confirm he went there as a driver. So, if they are talking of contract, I can ask him if let's say if a Russian guy came here and he was promised to work as a driver, and then he has been put to the military.
Will the Russian government come and secure that man? Gukinyira riu Akenya 165 matire maramenyekana kuria mari. Ngiribotera Inoro TV kuma bunge-ini ya bururi kaunti-ini ya Nairobi. Njetago Masi Wadia wa Muriithi. Andiki a mabuku goko bũrũri-inĩ no nĩ morĩtio gũkorwo makĩandĩka mabuku maratarĩria ng'ano cia bũrũri handũ ha gweterera andĩki kuma nja ya bũrũri arĩa nĩo makoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũtarĩria maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka na marĩa manekĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga nĩwe warĩtio hĩndĩ ya kũrugũrio kwa ibuku rĩa mathaga ma kaunti ya Nyeri. Muoroto warĩo mũnene arĩ gũtarĩria rũgano rwa kaunti ĩyo. Theuri wa Mbogo nĩ aratarĩria. Itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra njiarwa ciũkĩte nĩ ciahota kũmenya na gũkũrana maũndũ marĩa mekĩka na marĩa marahanĩka. Kwa ihinda rĩrĩ andĩki a mabuku nĩ maikĩrio rĩtana rĩa gũtigĩrĩra nĩ mandĩka mabuku maratarĩria ũndũire na mĩkĩre itũ ya maũndũ. Tũhote kũrugũria ũhoro wa kũririkanaga njamba citũ iria cianeka maũndũ manene thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na mũno mũno maumĩte thĩinĩ wa Nyeri. Nĩ wega kuga atĩ ibuku rĩrĩ nĩ rĩrutagwo thutha wa mĩaka 5. Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria ibuku rĩa mathaga ma Nyeri rĩa Nyeri Icons akiuga ĩno nĩyo njĩra ĩmwe ĩngĩhotithia njiarwa ciũkĩte gũkũrana itemi rĩrĩa arĩa marĩ kuo maratema kwagĩrithia bũrũri na kaunti ya Nyeri. Njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ kaingĩ mũno ng'ano nĩ irekagwo. Ta rĩu ũngĩthoma ng'ano cia iria ciumĩte Africa ciandĩkĩtwo nĩ athũngũ maheanaga ng'ano ũrĩa matoĩ. Ithuĩ twĩyandĩkĩire rũgano rwitũ nĩguo rwagĩrĩire nĩ tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũmenya nĩ tũĩ JM Kariuki arĩ ũna ũrĩa ahanaga nĩ tũĩ mũndũ gwĩtwo Chief Muhoya wa Kagumba ũrĩa ahanaga maũndũ marĩa ekaga tũkaheana nĩgetha njiarwa citũ nacio igatuĩka cia kwĩhanania nao na kwĩrutana. Mwandĩki wa Wachira ũrĩa nĩ wa gĩkundi gĩa Gaki akiuga mandĩkĩte ibuku rĩrĩ nĩguo gũkũrana itemi inene rĩa bata rĩrĩa arĩa marĩho matemete harĩ gũcenjia mĩtũrĩre ya aikari a Nyeri arĩa nĩ hamwe na wonjoria ũtarani na no tondũ nĩ mũthũngũ wandĩkaga rĩ ndarĩ na bata nao. Mũthũngũ ndatambũraga njamba itarĩ cia gwake. Andũ arĩa mangĩtambũra njamba ciao nĩ gũkũ na ndũkariganĩrwo rĩu ũngĩona kĩndũ mau rĩ mũthũngũ atangatha akauga nĩ kĩrĩa nĩ mĩkora nĩ terrorist na ithuĩ tũrauga nĩ njamba. No waigua no nginya gũkorwo kwĩna tofauti. Kĩndũ kĩrĩa kĩragũkenia wewe kĩahota gũkenia mũndũ ũngĩ ũtarĩ wa kwanyu. Ibuku rĩrĩ rĩa Nyeri Icons rĩramũrĩka njorua itiganĩte cia ũtongoria kuma Nyeri arĩ nĩ hamwe na Wangari wa Maathai, Mwai Kibaki, Dedan Kimathi gatagatĩ-inĩ ka angĩ. Itũmi ithatũ. Kĩmwe nĩ mũndũ ũteithĩtie mũingĩ community kana charity, mũndũ ũteithĩtie ciana cia ndigwa kana cukuru kana gũcokanĩrĩria community hamwe meke kaũndũ. Arĩa angĩ nĩ mũndũ ũkĩte na mbeca ciake aka-invest gũkũ agatwakĩra mĩkawa kana thibitarĩ kana maũndũ macio. Na gatatũ nĩ arĩa mahete andũ inspiration. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo. Kũgena kuo mwago ũratata ta ũkĩ nĩ ũhumbĩte riri ũkũngũĩri wa mĩaka 18 ya ũmemerekia wa ceceni ya redio ya Mwaro FM ĩrĩa ĩrungũrirwo kambuni ya Royal Media Services ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmemerekia na thiomi cia Kĩembu na Kĩmbere kuma rĩrĩa yanjĩrĩirio mwaka wa 2008. Ũkũngũĩri ũtabanĩirio studio-inĩ cia Mwaro Communication Center gũkũ Nairobi kũrĩa atongoria macambĩki a Mwaro FM na nginya amemerekia magomanĩte kũrĩanĩra na gũkenanĩra kuona ũnyitanĩri wao nĩguo ũmateithĩtie gũkinya haha. Amemerekia makĩranĩra gũthiĩ na mbere na kũmatia ndũgũ ĩno ona makĩria. Ceceni ya Mwaro nĩ ĩkoretwo ĩkĩrirũkia bendera ya ũmemerekia-inĩ wa kaunti ya Embu kũhĩtũkĩra tabarĩra ciayo ngũrani. Mohoro macunge amemerekia mohĩgĩrĩire-inĩ wĩra-inĩ wao na thikĩrĩria mendete ceceni ĩno na gĩkĩro kĩnene. FM for 18 years. We are celebrating 18 years of excellence, and we are so grateful today that we have been able to inform our listeners. We have been there to educate them, we have entertained them, and we are so happy. For 18 years they have worked with us. This day, as we celebrate 18 years with this great team here, we want to thank even the founders of this Media Services, Mwaro FM, for giving us a voice to speak to our community. Thank you so much, Dr. S.K. Masharia. We want to thank our clients. They have stood with us for 18 years. And this team here, we want to thank them, starting with the Hand of Radio. He has supported us. And today, we want to commit
to our listeners. We'll continue educating you, entertaining you, and being able to highlight everything that concerns the Embu community. Thank you so much for entrusting us, and for 18 years, we are so happy. And we say, Wemwaro FM. Gakaneko, happy 18th birthday. Neava kuga happy birthday gwe timu Wemwaro aria makoretwe magitugikenia na kuu Isagire magituva movoro mega na ngiugaga Royal Media Services ni wega muno nundu wa gutuva station ino yetu iria twendete iria tuthikagiriria wa muthenya ngiraga thikiriria muthie na mbere na kuthikiriria Wemwaro tondu vau nivo uvoro umatirite. Wemwaro FM gakaniko. Haya, Wemwaro FM ni guthi na mbere na umemerekio cio na njira ya gikiro kia iguru toria makoretwo magika. Kogena kwa Minister wa Urimi Mutahi Kagwe na akihena ripoti ya mwaka muhituku ari kiganda-ini kia macani kia Rukuriri guku ni thiini wa kaunti ya Embu ugite wendia wa macani nja ya bururi ni urehete faita ya bilioni 218. O ni kumana na kwadanduro gwa thoko ya nja ya bururi na umithio wa mitaratara mieru iria thirikari igathikite toria Njoki wa Mwangi anatariria. Akiaria ari kaunti-ini ya Embu, Minister wa Urimi Mutahi Kagwe augite thogore ya macani ni yukiriirie na mururumo ona thengia wa thoko gukorwo igitharara mahinda kwa mahinda. Kagwe augite ati faida iria yumanaga na macani thoko-ini cia nja wa bururi ni wongererekete nginya ciringi bilioni 146 kiria ni gicunje gia 3 hari 100. Out of this marketed value, export earnings rose to Kenya shillings 186.91 billion, representing a 2.87% increase, and that translated to 5.22 billion. Kagwe no ataririe ati murimi wa macani ena kindu gia kwirahira kuona cai wake ni uhotete gukinya mabururi 100, akiuga giki ni kionereria kia witikiriku wa macani maya. Market expansion. Kenya Tea reached 100 destinations in 2025 compared to 96 markets in 2024. Minister oyo ni ataririe ati macani maria matwaragwo nja wa bururi ni mongererekete na gicunje kia 10 hari 100. Hatutaki kuuza majani chai yetu kwa nchi zingine bila kufanya value addition. Majani chai ikishapata mtu wa kununua, mnunuzi, pesa ilipwa kwa KTDA within 14 days. No undu ungi wa kwirahira ni gukorwo thogore ya macani guku bururi-ini ni ikurite na gicunje kia 6 hari 100. Minister oyo akiuga umithio oyo umanite na kio kia arimi na mitaratara miromu iria igathikitwo ni thirikari ya Kenya Kwanza. Kwa sababu ya hili changamoto, kama KTDA inaweza tengewa a revolving fund ya kushikilia wakulima wakati janga kama hili limekuja. Kuomba waziri katika mfumo huu wa mwaka huu uhakikishe kwamba hawa wakulima wamepata angalau bilioni 1, tuanze kujenga facility yetu pale ya value addition. Ripoti ino yonanitie urimi uyu ni ugacirite makiria na murimi wa macani ni egukorwo na gia kwirahira. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Njoki wa Mwangi. Iharo-ini na kuwa Emmanuel Wanyonyi, Ferdinand Omanyala na Timothy Cheruyot ni maanireire itanya ria kunyita itemi mahenya-ini ma Keep Classic Continental Tour maria makahanika tariki 24 mweri uyu turi. Wanyonyi ni njorua ihenya ria mita 800 ria arume mbitĩka-ini cia Olympics, nake Omanyala ni guthie ihenya ria mita 100 guku Cheruyot agitira gukorwo ri njorua ya thi mwaka wa 2019. Mihango ya mehariri ma mbitĩka ici irugoririo umuthi guku Nairobi riri ari rita ria mbere mahenya maya kuhanyukwo utuko rungu rwa matawa makihanyukirwo kiharo-ini kia Nyayo guku Nairobi kuona makereka maria mahituku makoretwo makihanyukwo mathaa ma muthenya. The Absa Keep Classic will be held as an evening event. Some people might think it is late, but if you see all the Diamond League events that are
going on, it's all done in the evening. So we are twisting it to do it in the evening, and more so, we'll do it Friday evening, Friday night, so that in case of going anywhere for entertainment, we have everything at Kipkeino Classic. And I urge every member in this hall that we start selling about Kipkeino Classic, because Kipkeino is about us. You could move back a bit, Barnaba. Yes. Yeah. Turikiri hau mathaa maitu nimo tuhinyirite tondu ni thaa 4 na ndagika 3 tugacokeria ngatho cia mwanya ni kunyitanira na ithu kumana na mathaa gutambura andu eritu nyina wa ruheni eri kule ituraini ria Gathaka mukoro-ini thiini wa kaunti ya Nyeri na mundu gwitwo Nancy Ikaria Muriuki Mwaniki na kiari kuria mwena wa Uthaya ari hamwe na twana twake tuma mitambo-ini ya Inoro TV Wendy na mundu gwitwo Mtawala ugeithiriye muno mwana kio gwitwo Seth Muriuki Mwaniki. Ngatho cia mwanya ni gutucagura na kunyitania na ithuĩ thiini wa mohoro maitu mataukirwo gieno tuko mwega tucamanie muthenya ungi tuma hamwe na Stanley Kinyanjui ari mumemerekia witu na uthiomi rwa tauri na njira ciiko na ni njitago Muriuki wa Mucoki utuko mwega. Kiugo gia kiumia githeru ukireherwo ni Rurumuka. Aramithi Thure. Muoroto uri rwendo ruria rutungataga. Yesu ni arianagira nao akamathambia nyariri. Mwathani ni atuikaga uri utungataga. Thiini wa utukuyu mutheru, wendo ni utauragwo na njira ingi njeru na ndikiru. Thio nawe ugeke ta uguo. And there was no single intention of creating an organization called Mungiki. We never had an intention of becoming nationwide, not even becoming village organization. It was just a local thing. Mungiki was really dreaded, feared, because of 2 or 3 things that I'm going to explain to you. One thing is that Mungiki was a mystery. Nobody understood, including us, who are leaders of Mungiki. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Awega Company Limited, turning tenants into landlords. Mwaka ucio ngi ni urathirire o kiugaga ni ukugura ndume kwene wira witu muna tuigire ni gugwethera migunda ira ina mabataro maria binadamu akoragwo akienda migunda itu tuna 200 300 nginya 500 na yothe iri title deed migunda itu yothe ni tuheaga andu mwaka umwe kuriha na deposit no 100 na riu tukire na migunda Matu, Kamuru, Joska, Mala, Kantafu. Ukoro uri memba wa Maridadi Motorcycle handu ha mieri 6 na ukoro usivite nuthu ya bei ya ngari iria urenda na ithwe tukinyanirie kiroto giaku gia kuigira na ngari njeru chwa hatari na stress. Ini ngari ya kiroto giaku igwetereire umuthi kwa Maridadi Motorcycle. Ndugeterere kuiga besha ite kuigana. Ambiriria rwendo rwaku umuthi tucerere Kiambu Road, Ridgeways
Office opposite Total Petrol Station. Kana utuhurire thimu kuhetukira 0709 888 333. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩega rĩa kũgũra mũgũnda. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩega rĩa kũgũra mũgũnda nigetha ũkamenya kũrĩa gũtangĩaraha. Ta rĩu gũkũ nĩ Sagana phase 1 na nĩ ũkuona andũ nĩ makĩte na tũkamahe taito ciao. Mũgũnda ũyũ nĩ 50 by 100, kwĩna maĩ na kwĩna thitima. Na kuo gũkũ nĩ Sagana phase 2. Mũgũnda ũyũ ũhutĩtie rami na mũgũnda ũyũ nĩ ready to build. Thogora nĩ 900 ũkĩrĩha cash na 950 ũkĩrĩha na installment. Twĩna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Girigiri, Naivasha, Makuyu Mananja, Embu, Joska na Ibirikani, Kajiado County. No ũtũhũrĩre thimũ namba 0720 76 9999 kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Kiambu Town, njĩra ya gũthiĩ na Ndumberi. Wama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Oya, hiyo OneBob imebaki kwa wallet. Usidharau, inaweza kukutoa kwa block mbaya. Sahi, unaweza take off na Bob on JetX, Hydroplane, Comic Crush, Balloon and your favorite Kandege game. Tawala skies na as low as OneBob. The more multiplier yako inapanda, the more Bob yako inakuongezea do. Ingia shabiki.com, take off na Bob on Crash Games na uka shout wins bigi. Play responsibly, not for persons under the age of 18. Ndongorie mwathani ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *812 *789#. Gashukari karenyedaga. Ai, ukorora ugu ndirakimenya. Kidogo tu.